ni agocwo kanitha nĩ twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ na tũkwambĩrĩria kũgoca Ngai na rwĩmbo namba 132. Namba 132. Praise and worship. Mũtharabainĩ wa Mũkũri nĩ hoda hoire honokio akĩhonokia mũnyeri mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa akĩhonokia na wendo mũrũ wa Ngai. Mũrũ wa mũtĩ wa thĩna ingĩmũhoya atherie akĩhonokia na thakame mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa akĩhonokia na thakame mũrũ wa Ngai. Akĩhonokia ndĩ mehia-inĩ agĩikara ngoro-inĩ yakwa arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai. Mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai. Thakame ya Jesũ ya bata nĩyo ĩthambagia mehia, nĩyo ĩninagia muoyo-inĩ mũrũ wa Ngai. Mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa nĩyo ĩninagia kwĩ muoyo mũrũ wa Ngai. Kĩgima-inĩ kĩu kĩa bata nĩ wega tũtũmũke rĩu nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai. Mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai. Ciugo citũ cia gũtũtongoria ikuma Luka 24 mũhari wa 6 nacio iraiga atĩrĩ, ndarĩ haha no nĩariũkĩte ta ririkana ũhoro. Ndarĩ haha no nĩariũkĩte ta ririkana ũhoro ta ũrĩa augĩte rĩrĩa atũire Galili. Praise and worship. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Tuoi moko na igũrũ twĩre mwathani nĩagĩrĩire. Bwana asifiwe. Amen. Jesu nĩ mwega nĩ tondũ nĩariũkĩte arĩ muoyo, tũtigũcoka gũkorwo tũrĩ oheku rĩngĩ. Mwathani agocwo. Na andũ arĩa me kũrĩa thutha-inĩ ũguo mũke na haha ũguo, Mr. and Mrs. kujeni hapa mbele ili msifu Bwana vile naona mkisifu vizuri. Kujeni hapa mbele mkaribie Bwana Yesu. Amefufuka sababu hayuko tena pale kaburini. Amefufuka. Tupigie Bwana makofi sababu atufia sababu ya dhambi zetu. Tutiagĩrĩire no nĩ tondũ wa gũtwenda. Tumwĩre nĩ muoyo Jesu. Hoi moko maitũ na igũrũ tumwĩre muoyo Jesu. Haleluya. Haleluya. Muoyo Jesu, muoyo Jesu, muoyo Jesu, muoyo. Ekio nĩraina
Give a loud shout unto the Lord this morning. We want to declare that Dakame ya Jesu ena hinya. Dakame ya Jesu ena hinya. Wagoto honokia. Wagoto ekabega. Wagoto radima. Yes, Jesus, we worship you. Dakame ya kugaine hotaga. Dakame o Jesu ne honagia. Dakame o gaine ampararagia. Roshine rega romo de toga dakame ne otoetia. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Dakame ya Jesu. Dakame ya Jesu. We declare to your Lord that come here Calvary. Thank you, Jesus. Thank you. Ooh. Thank you, Jesus. Na hinya wa shaitani emo hotele Jesu. Na hinya wa shaitani emo hotele Jesu. Na hinya wa shaitani emo hotele Jesu. Horogo shomwa hinya osha. Na hinya wa shaitani emo hotele hinya wa shaitani emo hotele Jesu. Roshine rega romo de tobola hinya wa koma emo hote. Oh, na hinya wa shaitani emo hotele. Hallelujah to you, my Lord. Twatoria neto kaina. Hallelujah. Twatoria neto kaina. Hallelujah. Twatoria neto kaina. Hallelujah. Ologo shomwa. Oda kame ya Jesu. Na kame ya Jesu. Na kame ya Jesu. Iberaya. Yele wada kame ya Jesu. Liberagya mehia roshine rwega romode. Ehigari tore atene mane woto aweta. We call you Rock of Ages this morning, dear God. Dakame ya
Jesu netwaweta. We call you Rock of Ages, mighty Lord and God. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. Jesu mwane gwatobora atekaine togo kagedi maine gyakune gwatothere oshine rwega rwomothe kaitwe haha tonyehete mwathani twekwĩnyihĩirie tũkĩenda gũtherio nĩwe Ngai mwathani Ngai nĩtwacoka thonĩ rũcinĩ rwega rwomothe Ngai ti kwagĩrĩra gwitũ ona ti gũthinga no nĩ thakame yaku ĩkoretwo ĩtũkuĩte mwathani ũratũkwĩra Calvary nĩguo mwathani tũgĩe na muoyo mwerũ nĩguo Jesu tũtuĩke a kũrũgama nĩguo Ngai tũtambie injili yaku Ngai amũkĩra ngumo na ũgocirĩri na gĩtĩo nĩ ciaku. This morning, dear Lord, we declare of your faithfulness. Torauga ne wagĩrĩire kwambarario Ngai ne wagĩrĩire gũtũgĩrio mahinda me mothe Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. You are a God that changes not, my dear Redeemer. Thank you because you are the same yesterday, today and forevermore. Thank you Ngai tondũ nĩ watũkuĩrĩire Calvary rũcinĩ rwega rwomothe Ngai tũgĩkenio nĩ thakame ĩyo watũitĩire thakame ĩyo yatũheire freedom, the blood that gave us freedom, mighty Lord and God. We worship you, God. We adore your holy name this morning. We declare of your faithfulness, oh God.
Ngai ti kwagerera gwitũ Jesu kũrĩ na ikeme mathibitarĩ-inĩ Ngai kwĩna kĩona meũkiri-inĩ Jesu no Ngai watũhe muoyo rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Lord, you say the Lord, you gave us life and life in abundance. Mighty Lord and God, we worship you and we honor your holy name. Motora muoyo mokera gumbondo goshiriri na gĩtĩo-inĩ ciaku. Thank you, Ngai, tũkĩririkana thakame yaku tondũ yo Jehova noyo ĩngĩhota gũtheria mehia maitũ. Mighty Lord and God, Abba Father, your word says, ate mwathani tũngĩkerĩra Jehova nĩũgatũohera mehia maitũ, nĩũgatũthambia twĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we, tũtuĩke ciana ciaku nawe ũtuĩke Ngai witũ. Tũkĩrĩ haha rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ Ngai, mwathani tũgĩgũthaitha Jehova ta ciana ciaku Ngai, mwathani nĩtũrĩte njĩra na rĩu Ngai twĩrireirie gũcoka magoma-inĩ ma njĩra. Tuohere mehia maitũ Ngai, tuohere mehia ma famĩlĩ citũ, tuohere mehia ma ciana citũ Ngai, tuohere mehia ma kanitha Jesu, tuohere mehia na mabũrũri Ngai tondũ nĩũhotaga Ngai. How we pray to be cleansed of you this morning. How we pray to be cleansed of you this morning, dear Lord. Mwathani twenyihĩtie haha magoro-inĩ maku tũkũnyoteire Ngai o ta ũrĩa thwariga nyotagĩra maĩ Ngai, noguo ngoro citũ ikũnyoteire rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Dear Lord and God, nĩtũkwambararia Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa mbura. Mwathani nĩtũrakinyĩte mũico witũ no kiugo gĩaku gĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũico wa mũndũ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku Ngai. Thank you Ngai tondũ kĩambĩrĩria gĩaku nĩkĩrakinyire. Thank you Ngai tondũ nĩũrokire na ũreyonania. Thank you God because you did a new thing, oh God. Mwathani rĩrĩa twarwo nĩ ngoro Ngai, rĩrĩa twarwo nĩ hinya Ngai nĩũtuĩkaga hinya witũ. Rĩrĩa twatuĩka gũthinĩkana Ngai nĩũtuoyaga. Nĩkĩo Mwathani tũrahoerwo na arĩa arwaru rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ tũgĩgwĩta Jehova Rafa igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mwathani ũkohonia arĩa marwarĩte Ngai, nĩmamũkĩre ũhonio wao rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgerera mĩtũrĩre ĩrĩa Jesu arahũrirwo Kalvarĩ. Nĩtwamũkĩra ũhonio witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mighty Lord and God, tũgĩkũnengera ona arĩa marwarĩte ngoro na meciria maririkane na njĩra ya mwanya Ngai wa matu-inĩ, meke wega Ngai wa matu-inĩ, mahonie tondũ nĩũhotaga. Na ithe tiwe Ngai ũrohonirie mĩrimũ ĩtarĩ na nginya marĩtwa, na ithe tiwe Jesu ũrokeririe ona cionje. Ngai ũramĩra moe ibare ciao metware. Even as right now, Jesus Lord, we pray Ngai atĩ arĩa arwaru mekoya ibare ciao na metware thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani tũgĩkũnengera bũrũri witũ. Lord, as we don't forget our leader, mighty King of glory, Father, we'll raise him unto your able hands, O King of glory. Mwathani ũũgĩ nĩwe ũheanaga, ũmenyo nĩwe ũheanaga Ngai. Mwathani muongerere ũũgĩ, muongerere ũmenyo Jesu agĩtongoria bũrũri, because Lord, your word says that you guide the footsteps of the righteous. Mũtongoria tondũ nĩũhotaga Ngai. Marina togoria riake Jehova, Mwathani meke wega no matogorie thĩinĩ wa rĩĩtwa thakame ya Jesu. Tũtekũriganĩrwo nĩ kanitha waku mũtheru Jesu ũrĩa Ngai weyamũrĩire we mwene. Mwathani Jehova ũka kanitha-inĩ citũ. Mwathani nĩtwagwĩta tondũ Mwathani nĩtũhanĩte andũ a tene. Mwathani nĩtũrehete biacara makanitha-inĩ. Ngai nĩtũ
tũrehete ũhinga kanitha-inĩ. Mwathani nĩ twerira mehia macio mothe ũkangai ũtuohere nĩguo gĩe na handũ ngoro-inĩ citũ rĩrĩa tuoka gũkũmatha Ngai wa matu-inĩ. Lord, Abba Father, how I pray atĩ Ngai tũtirĩũkaga na ũhinga, tũtirĩũkaga na ũcuke. May you remove all the hypocrisy in us, oh God. Lord, help us to die with you, that you may live in us, oh God. Tunakualika ndani ya mioyo yetu Bwana. Njoo ukatawale mioyo yetu siku njema ya leo. Njoo ukatawale hata familia zetu Bwana. Njoo ukatawale nchi yetu, mfalme wa rehema. Njoo ukatawale kanisa lako Bwana. Wacha mfalme wa rehema, that we should serve you, Lord, and seek you in truth and in spirit. Lord, we hunger for you. Lord, we thirst for you this morning. May you come and fill us, oh God, because you're able. We call you able God this morning. Ni asante mfalme wa rehema kwa ajili ya ibada hii ya leo. Mfalme wa rehema, we give the giver of the word down to your able hand. Lord, our fathers, he ministers, O King of glory. I pray that you will use him, Lord, as your vessel. Noble, Lord, and acceptable before thee. May you speak through him, O King of glory, in the name of Jesus Christ. This morning, Lord, we declare, Lord, wacha sisi tukapungue, wewe ukaongezeke. Katika jina la Yesu Kristo. Mwathani amukira gumona washiriri na giteo. Getorathime twe hamwe Ngai. Mwathani tweke wega no tutongorie. Tweka kiambĩrĩria gitu gĩtagati ona kĩrĩkĩrĩro kĩega. Na nĩ ũtugi-inĩ wa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkao gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkao kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwega ndigatiga kũgori Ngai, marĩa mothe ũnjekeire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kũgori Ngai, marĩa mothe ũnjekeire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kũgori Ngai, marĩa mothe ũnjekeire Baba, ndikariganĩrwo narĩ. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Nĩkwenda tũhũre rũhĩ rũngĩ nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ. Ũguo araimire igũrũ, aroka aratũkuĩra. Arathiĩ kwa ngoma na aroka na cabi. Mwathani agocwo. Mũhũrĩrei rũhĩ rwega o rĩngĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ ya presentations, na nĩ tũkwambĩrĩria na kwaya. Evangelism ĩcoke na mũini ũretwo Patrick na Virginia tũrũmanĩrĩire ũguo. Karibuni.
gakĩrutaga mawĩra maingĩ matũ. Thirĩ ndĩmũrĩhe, thirĩ nĩ ũrĩkũ ndĩrerwo nĩhe, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo nĩ Jesũ. Mũcukani nĩerwo gũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩũrania, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo Kalvarĩ. Ndatũraga mĩhang'o-inĩ ya ng'endo cia thĩ, gwakĩaga gũgatuka na ndihurũke, wĩra mũingĩ ndarutire no nĩ umithio, ndatũraga maithori kĩana ihoru. Ndatũraga mĩhang'o-inĩ ya ng'endo cia thĩ, gwakĩaga gũgatuka na ndihurũke, wĩra mũingĩ ndarutire no nĩ umithio, ndatũraga maithori kĩana ihoru. Thirĩ ndĩmũrĩhe, thirĩ nĩ ũrĩkũ ndĩrerwo ndĩhe, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo nĩ Jesũ. Mũcukani nĩerwo gũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩũrania, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo Kalvarĩ. Mũthenya ũmwe nĩndaiguire kayũ ka Jesũ, ndũngĩige nduma na kĩeha ndũke kũrĩ niĩ, ndaguraririo ngĩũragwo ithenya rĩaku, ngĩkĩhũrĩra thirĩ ndumio ngombo-inĩ. Mũthenya ũmwe nĩndaiguire kayũ ka Jesũ, ndũtige nduma na kĩeha ndũke kũrĩ niĩ, ndaguraririo ngĩũragwo ithenya rĩaku, ngĩgĩkũrĩra thirĩ ndumio ngombo-inĩ. Thirĩ ndĩmũrĩhe, thirĩ nĩ ũrĩkũ ndĩrerwo ndĩhe, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo nĩ Jesũ. Mũcukani nĩerwo gũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩũrania, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo Kalvarĩ. Nĩndakaire Mwathani akĩhonokia, nduĩke wa kũmũtũrĩra matukũ mothe, ndingĩgĩcoka na thutha ndingĩũgũra, Jesũ anyitĩte na guoko nĩkũhotana. Nĩndakaire Mwathani akĩhonokia, nduĩke wa kũmũtũrĩra matukũ mothe, ndingĩgĩcoka na thutha ndingĩũgũra, Jesũ anyitĩte na guoko nĩkũhotana. Thirĩ ndĩmũrĩhe, thirĩ nĩ ũrĩkũ ndĩrerwo ndĩhe, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo nĩ Jesũ. Mũcukani nĩerwo gũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩũrania, thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo Kalvarĩ. Evangelism team, please. Mtume ona arĩa maikarĩte thĩ, please.
Kitwa modarafaine Uriatoranga gonada Takemone Mugape wakena gole Unyopanere Ageta gada Naso Kekorewe Asiaka ine Kitwa modarafaine Yatoranga gonada Takemone Mugape wakena gole Unyopanere Kamwagira ado karaina shiao magakena ko wata galetore yake mate kwada ko hikema dhani make werege ko noko shane kamena na kielege todiku wa Kenya rara daga moyo wake ni ohidara aona kemetina Shamoga getiga idio medhaine Hangire daya kekiara takatakaine Nego adoko mekite makadirika Makerera metino na yekuo No shamoga getiga idio medhaine Hangire daya kekiara takatakaine Nego adoko mekite makadirika makerera motino na yekuo Aregete konoko shane komenda na kerere yatodiku wa Kenya rara Nyawedaga moyo wake ni ohidaga Aono kemetino ya moyo yo Wako Goidhareria hidano ina manyaka Utakoleta fudaga nyorakinye Meka heteka Anaita koego gotua murata wako Goidhareria hidano ina manyaka Utakoleta fudaga nyorakinye Malerira maka heteka Malayeteko noka shane komena Na kiolorege sodiku wa Kenya rara Yaletega moyo wake ni ohidhaga Na una kemetino ya moyo Malayeteko noka shane komena Na kiolorege sodiku Patrick Hallelujah. Mwathani agocwo. Hallelujah. Mwathani agocwo. Ekoguo. Koguo cokia na hau thutha. Cokia rehe. Thank you so much. Ira ucio muriganitie nake Ngai ni umwe. Andu matiratheka. Ira ucio muriganitie nake Ngai ni umwe. Okorwo ndararia uthame. Mwire Ngai ni umwe. Icio ingĩ nĩ ngai cia maheni. Nĩ ruo rwĩmbo ndĩrenda kũina na Ngai nĩ egũtũrathima. Ngai wa ma nĩwe
kanini, nipe sauti. Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, icio ingĩ nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya, nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya. Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, icio ingĩ nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya, nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya. Hĩndĩ ĩmwe Isiraeli methondekeire tũkai twa mĩhianano kũu Isiraeli, makĩigania na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro ciararire gũkurumana. Nake Ija nĩatũmire rĩĩtwa rĩa Ngai rĩtĩo kũu Isiraeli nama. Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, icio ingĩ nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya, nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya. Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, icio ingĩ nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya, nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya. Twanakũhĩtĩria Ngai tũtoĩ nĩguo tũreka, tũkambararia mbeca citũ igũrũ rĩaku, tũkambararia endwa aitũ igũrũ rĩaku. Nowe Ngai ugaga wĩ Ngai wa ũiru, ndũgayanaga ũnene waku na mũndũ ũngĩ. Nĩmenyete nowe tu Ngai ũrĩa wa maĩ, Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, icio ingĩ nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya, nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya. Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, icio ingĩ nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya, nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya. Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, Ngai nĩ ũmwe thĩ na igũrũ, icio ingĩ nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya, nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya, nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya, nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ na hinya. God bless you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kwambararia Ngai, kũmwenda mũno, ũngĩmũmenya ũngĩtũũra mwambararĩtie. Bwana asifiwe. Twambaria Jesu na worship nyinĩte na Jesu nĩ Bwana asifiwe. Reke rwĩmbo rũke ũrĩa rwagĩrĩire na Jesu nĩ egũtũrathima atĩ Ngai nĩ mwega hingo ciothe na ndacenjagia. Egũtũrarĩ Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia na mahinda, no Jesu mwenyewe ndacenjagia. Nipe wimbo. Ngai wa muoyo nĩndakũgoca, we ũtũũraga igũrũ
ũrainagia thĩ ũhoti waku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa wĩkaga nĩtũmenyete atĩ wĩ Ngai ũtahotagwo. Ngai wĩ mwega mahinda mothe, tũire wĩ Ngai ndũrĩ wacenjia. Ngai wĩ mwega mahinda mothe, tũire wĩ Ngai ndũrĩ wacenjia. Mwathani agocwo. Twĩtĩkanĩrie atĩ ũini nĩ ministry na no tuge nĩ tũrathimĩtwo so far kũgerera ũini-inĩ. Rekei tũhũrĩre aini othe rũhĩ na mũndũ wĩna kĩheo kĩa ũini arutithie wĩra, nĩ ũndũ iheo icio nĩ tũgakĩũrio matukũ-inĩ ma cira. Mahinda maya nĩ children's moment, nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana, na nĩ ngũria Elder Joyce Mũkundi oke atũtware through. Twana o ta tene nĩ twatwarĩirwo Jesũ. Jesu akĩmakania nake akĩra manyina. Ciana nĩ ciũke, ciana nĩ ciũke haha mbere tũhoe. Ciana ciothe nĩ ciũke na arĩa manyitĩte ciana macirehe. Twana o twa tene nĩ twatwarĩirwo Jesu, na warutwo a Jesu magĩtũgiria. No Jesu akĩmakania nake akĩra manyina, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesu, nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesu, nĩngũteng'era thiĩ harĩ Jesu, na ndingĩcoka na thutha, na ndingĩcoka na thutha. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Joyce wa Mũkundi, na Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa, na nĩngenete rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gwĩtanio na Ngai ũtakuire agĩikara mbĩrĩra-inĩ, akuire akĩriũka nĩgetha atuĩke wa kũngũra. Mwathani agocwo. No wega ona ciana citũ kũmenyaga Gĩkũyũ, na tondũ nĩ mũracirehe gĩthomo gĩa Gĩkũyũ aciari, marutage Gĩgakũyũ nĩgetha makaigua. Gĩkũyũ ti kĩũru na gĩtigiragia mũndũ amenye Gĩthũngũ. Waigua ũrĩa Patrick aratũinĩra haha, Mwathani agocwo. Rekei tũmenye Gĩkũyũ na Gĩthũngũ. Hena andũ mena haha na hakuhĩ na iria na ingĩ makoragwo marĩ wakiri iria-inĩ rĩrĩ ritũ rĩ na kũrĩa gũtegaragwo thamaki, matorekagia Gĩthũngũ ona ingĩ tũtihotaga kwaria na tangi yao. They have Gĩthũngũ gĩcama mũno, very sweet English. No Gĩthũngũ-inĩ kĩao nĩ ũiguaga mekĩra kiugo kĩao. Kiugo kĩao kwanja gĩkaiguĩka tarĩ Gĩthũngũ, tarĩ Latin. Kiugo kĩao, na hĩndĩ ĩyo arenda rĩrĩ kwĩra mũndũ wao kĩrĩa atekwenda inyuĩ mwarie kana mũnyite, ti mũigue, tondũ kũigua matũ makĩrĩ ho, matirenda mũnyite. Rekei ciana citũ cikare ciũĩ ruga yao, ti gũcoka na thutha. Nĩ wega andũ gũcina, nĩkĩo Ngai atũigire twĩ kabira icio itiganĩte. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda tũrũgame ũmũthĩ, ciana itigũthiĩ church school tondũ nĩ mũthenya wa Sunday no, na nĩ njũĩ nĩ makoragwo metereire magacerio. Koguo ciana itigũthiĩ church school,
cigũthoma Goce Ngai na tũmũkumie na twanĩrĩre ũhoro wa ũriũkio wa Kristo ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũratongorerio nĩ gĩkundi kĩa evangelism na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Mũthenya wa Sunday tũgakorwo na gĩthomo kĩa parish gĩkambĩrĩria thaa 3 nĩ tondũ twĩna retirement ya one of our elders, Elder Jane. Nĩ arutĩte wĩra wa Mwathani na nĩ tũramũ-celebrate na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa tungatĩte Ngai thĩinĩ wa mũgũnda wake, erutĩire neheanĩte harĩ Mwathani na Ngai nĩ akinyanĩirie ihinda rĩake rĩa kũritaya. So tũgakorwo na service ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe ya parish ĩkambia thaa 3 cia kĩroko. Nakĩo gĩkundi kĩa evangelism hamwe na youth nĩ magakorwo na program ya kũhe ciana iria cikoragwo gũkũ street-inĩ irio ona kwaranĩria hamwe nao. Mageka ũguo mũthenya wa Friday ĩno ĩroka thĩinĩ wa Thika Town kũrĩa ciana icio ikoragwo, na hwaĩ-inĩ ũcio tondũ gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Friday nĩ gũgakorwo na half kesha kana kesha ya kuma thaa 2 nginya thaa 6 gũkũ kanitha-inĩ. Igakorwo ya a worship night na nĩ tũrorio ithuothe tũkanyitanĩra tũrĩ hamwe na tũgoka thĩinĩ wa kesha ĩyo nĩgetha tũrathimwo hamwe tũrĩ ithuothe. On the other hand nĩ maratũ request tũheane na twĩrutĩre kũheana nĩ tondũ wa irio iria cikaheo ciana icio cia street. Koguo kangĩkorwo kwĩna kĩndũ ũngĩmahe kana nĩ nguo kana nĩ irio kana kĩndũ kĩngĩ ũngĩona nĩ wega tũkanyitanĩra nĩgetha tũheane nĩ ũndũ ũmwe wa kuonania wendo wa Kristo ona gũkinyĩra andũ arĩa marĩ haraihu na Ngai na ũndũ ũcio wa kũmahingĩria mabataro mao marĩa menamo. Koguo tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe twĩ ta kanitha. Naguo kuma church school nĩ maratwanĩrĩra kũrĩ na trip ya ciana ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 22 mweri ũyũ. Aciari othe arĩa mena ciana cia church school nĩ marerwo ciana nĩ ithondekeirwo that trip magathiĩ Nairobi National Park na museum nĩgetha manyitanĩre na maikare marĩ hamwe na maranĩrie. Na aciari nĩ morĩtio marĩhe ciringi 1,200 nĩ tondũ wa transport na kũingĩra thĩinĩ wa those two places. Na deadline ya kuoya mbeca icio ĩgakorwo ĩ mweri 16 ũyũ wa April. Nĩ mũrorio mũneane mbeca kũrĩ Paris na namba ya Paris nĩ kũheanwo hau nĩ 0716723853. Kana ũrĩa wĩna mbeca cash harĩ mwarimũ wa church school ũgũkorwo arĩ harĩa nja after this service na mũndũ no athiĩ register mwana wake hau harĩ the church school committee. Nao youth marĩ na event igĩrĩ marĩ nacio mweri-inĩ wa April. Mena hiking ĩgakorwo kũrĩa Mount Longonot mweri 22 wa April na mararĩha ciringi 1,000 gũthiĩ for that hiking. So still parent arĩa mena youth nĩ wega kũmarĩhĩra that hiking nĩgetha magagĩthiĩ nao makorwo na ihinda rĩega. Na no mareharĩrĩria nĩ tondũ wa Youth Week. It's just about the corner coming. Ĩgakorwo kuo mweri 30 wa April na theme nĩ unashamed #unashamed. Na nĩ marakĩũria mũthiĩ na mbere na kũmahoera makĩharĩrĩria ũhoro ũcio. They are proclaiming the gospel of Jesus Christ. Na nĩ tũkenaga nĩ ayuthi aitũ nĩ tondũ nĩ metĩkĩrĩte gũtungatĩra Mwathani ona gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani na njĩra ciothe. Nĩ ngwenda tũhũrĩre our praise and worship rũhĩ nĩ tondũ nĩ mararuta wĩra mwega na nĩ marerutanĩria mũno. Actually, most of them arĩa mũrona matarĩ itĩ-inĩ ici, they have gone to do the TEE, harĩ TEE program ĩthiaga na mbere, and most of them maima haha mathiaga gwĩka TEE. Nĩ marabatara more people thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa praise and worship na nĩgetha kũgoca Ngai na kũmũthathaiya na kũmũkumia gũthiĩ na mbere. That is the reason as to why we are in the kingdom of God to worship Him all the time. Koguo mũndũ ũngĩenda kũ join, you can see Patrick. Patrick, you can rise up.
no wone Patrick nĩ mũkwaranĩria na nĩ ũgũteithia ũrĩa ũkũingĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩu na mwathani witũ agocwo. On a sad note, nĩ tũtigĩtwo nĩ one of our members wa kanitha ũyũ, etagwo Serina Jerry wa Ngũgĩ, oĩkaine ta Serina wa Insurance, nĩ wa Chania District. Nĩ atũtigĩte na ta kanitha nĩ ũhoro ũcio nĩ ũtwĩkĩrĩte kĩeha, no nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ekaga maũndũ kũringana na njĩra ciake. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ gwake Viurad Estate Section 9 kwambĩrĩria thinacara na nuthu, na ũmũthĩ ta kanitha nĩ tũkũnyitanĩra na family, nĩ tũgũthiĩ kuo for a service thaa 10, na nĩgetha tũnyitanĩre nao na tũhoe hamwe nao, nĩ tondũ ti ũhoro mũhũthũ, na nĩgetha onao maigue nĩ momĩrĩirio ihinda-inĩ rĩrĩ maragerera iritũ mũno nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wao. Koguo nĩ twamũringĩrĩria ithuothe thaa 10 tũnyitanĩre. Mahoya megũkorwo kũrĩa Viurad Estate Section 9 kwambĩrĩria thaa 10 nĩgetha tũnyitanĩre na family ĩyo. Ngai atũteithie na atũhe hinya tũthiĩ na mbere tũkĩhoyanagĩra na tũgĩkanagĩra hinya mahinda-inĩ marĩ mothe, marĩ mega ona marĩ moru, tondũ mahinda-inĩ macio mothe rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Mwathani agocwo. Kwenda kwamũkĩra Elder nĩgetha oke atũtwarithie hau mbere. Elder Alice, karibu. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Alice Wachira. Rũcinĩ rwega nĩ honokete, makĩria ngacokeria Kristo ngatho ũcio wetĩkĩrire kũngwĩra nĩguo ngatuĩka wa kũrekerwo mehia, ona ngatuĩka wa gũkagaya muoyo wa tene na tene ndaikara kũringana na wendi wake. Na haha harĩ na manĩrĩra ngwanĩrĩra, na wa mbere nĩ kũmũmenyithia atĩ elders mũthenya wa kiumia mweri 2 tũtiarĩ nao kanitha-inĩ tondũ mathiĩte Lamu County magicoka magithie Mpeketoni kwa mũtungatĩri mũciĩ gũthiĩ kũmacerera, na rũgendo rũu nĩ rwagĩrĩire mũno na nĩ tuonire mwathani, na no twende mwamũkĩre ngatho, no mwamũkĩre ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ family ya mũtungatĩri ona kuma kũrĩ kanitha wa PCA wa Mpeketoni arĩa twarĩ hamwe nao, na Ngai amũrathime. Na haha hena kwanĩrĩra kĩhikanio Stephen Gĩcũhĩ Gathirũ, mwanake wa PCA Thagĩ-inĩ, nĩ akwenda kũhikia Ann Mũthoni Ndirango, mũirĩtu wa PCA High Level thĩinĩ wa parish ya Thika Town. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ ũmũthĩ mweri 9 mweri wa 4 mwaka wa 2023. Ũhiki nĩ wa mweri 15 mweri wa 4 mwaka ũyũ wa 2023 thaa 4:30 kanitha-inĩ wa PCEA High Level. Ngai arorathima acio makirie kũhikithanio. Na kĩmenyithia gĩkĩ kĩa ũhiki gĩkĩrĩtwo saini nĩ Reverend John Kamau ũrĩa arĩ we parish minister, na nĩ ndĩrona mbica ciao nĩcio ici, na nĩ matuĩtĩte ũhiki wao na kandi ĩno, na nĩ tũrorio tũmanyitĩrĩre na mahoya ona tũmateithie na indo citũ nĩguo kĩhikanio kĩao gĩgatuĩka gĩa kwagĩrĩra. Na no twatangathĩrwo ũhoro wa ũmwe witũ Elder Jane Kariuki mũthenya wa kiumia, twĩna retirement service yake, na kwoguo toguo twerwo gĩthomo gĩkambĩrĩria thaa 3 na gĩgakorwo gĩ gĩthomo gĩa parish. Nĩ wega tũke tũcokerie Ngai ngatho hamwe nake, ona nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo mĩingĩ Elder Jane atungatĩte arĩ ta elder, na no tũramũririkana atĩ akoretwo arĩ patron wa evangelism na arĩ patron
ona wa praise and worship kwa ihinda rĩnene, koguo nĩ wega tũgoka ku appreciate nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa atũrutĩire na arutĩire Ngai na akarutĩra kanitha, na Ngai atũrathime ithuothe. Koguo retirement nĩ ya mweri 9, na tũririkane tũgakorwo na service ĩmwe ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 3, na Ngai amũrathime. Na ciana cia church school, watoto mmengojewa na walimu church school, endeni tafadhali. Wanawangojea walimu, wanawangojea, endeni. Tutoke twende watoto, walimu wanawangojea, wako katika madarasa, twendeni. Aciari turekererie ciana ithie nĩ cietereirwo nĩ arimũ. Nduhe nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe twanĩrĩrwo. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ roima Isaia 53. Isaia 53 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga gatatũ. No wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ, ona kuo guoko kwa Jehova rĩ, kũguũrĩirio ũũ, nĩ ũndũ ndungata ĩyo yatũire ĩkũraga ĩrĩ mbere yake o ta mũtĩ mwĩthĩ, ona ta mũri ũmerete rũng'ũrĩ-inĩ. Ndĩarĩ kĩrorerwa, ona kana ĩgathakara ona atĩa. Na rĩrĩa tũkũmĩona ũthiũ, tũtimĩonaga ĩrĩ na ũthaka ona atĩa wa gũtũma tũmĩrirĩrie. Nĩyamenirwo ona ĩkĩregwo nĩ andũ, nĩ mũndũ wĩ kĩeha, ũrĩte thĩna, ona agatuĩka ta mũndũ ũhithagwo ũthiũ nĩ andũ a gũkũ thĩ, na akamenwo nĩo, na tũtigana kũmũtĩĩa. Mwathani arathime ithoma rĩake. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Amarĩtwa ngetwo John Ndung'u, nĩhonokete mũthenya wa ũmũthĩ. Kristo arĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ithomo rĩa kerĩ ĩkuma ibuku rĩa Luka 24 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 12. Luka 24 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 12. Tũgũthoma. No mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia o gũgĩkĩa rĩ, magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ makuĩte mĩnyamũ mĩnungi wega ĩyo marathondekete, na magĩkora ihiga rĩrĩa rĩarĩ ho rĩgaragarĩtio rĩgathengio mbĩrĩra-inĩ. Magĩtonya thĩinĩ na matianakora mwĩrĩ wa Mwathani Jesũ. Nĩ gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa marigĩtwo nĩ ũndũ ũcio, makiumĩrĩrwo nĩ arũme erĩ mehumbĩte nguo ciĩhananagia marũgamĩte hakuhĩ nao. Na rĩrĩa atumia acio metigĩrĩte mũno, makĩinamĩrĩra maroretie mothiũ mao thĩ. Arũme acio makĩmoria atĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma mũcarie ũrĩa wĩ muoyo kũrĩ arĩa akuũ? Ndarĩ haha, no nĩ ariũkĩte. Ta ririkanai ũhoro ũrĩa oigire rĩrĩa aratũire Galili, atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ndarĩ hingo atakaneanwo moko-inĩ ma andũ ehia, na ambwo mũtĩ igũrũ, na mũthenya wa gatatũ nĩ akariũka. Nao makĩririkana ciugo ciake, makĩinũka
makiinuka makoima mbĩrĩra-inĩ na makĩĩra arĩa 11 ona arĩa angĩ othe maũndũ macio mothe. Na rĩrĩ, Mariamu Mũmagidali na Joana na Mariamu nyina wa Jakubu ona atumia arĩa angĩ marĩ hamwe nao nĩo merire atũmwo mohoro macio. Nao atũmwo makĩona ciugo icio ta irĩ cia ũrimũ, makĩrega kũmetĩkia. Na Petero agĩũkĩra agĩteng'era mbĩrĩra-inĩ, nake ainama arora thĩinĩ, akĩona mataama marĩa ma gatani me maige moiki. Akĩinũka gwake agĩgearĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wekĩkĩte. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wacio matũthomera nĩ mathoma wega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 154 nĩguo twĩte mũhunjia. Tũrũgame namba 154. Praise and worship. Kai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, nyumire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, na nĩendaga mũno twemumeia, ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndagĩte mũndũ ũmũtĩkĩtie, no amũteithagie o hingo ciothe. Jesu narĩakũreme ndũgũ mũno, nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtagĩri wao na mũrĩithi nowe, okĩrĩa magaga we akamahe. Inyuĩ tuĩkai a Jesu tene, andũ arathime no andũ ake, tarĩ mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, ona ningĩ mwakwa ndakamũtiga. Tũhoe twĩ mbere yaku Ngai, tũkĩenda warie na ithuĩ. Ndĩrahoya mathugunda ma meciria makwa, ciugo cia kanua gakwa ciĩtĩkĩrĩke nĩwe, ituĩke nĩ Roho waku ũkũhũthĩra, na niĩ njuge ũrĩa ũkwenda, ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Hallelujah. Praise God. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kwĩgweta tondũ kũrĩ ageni. Njĩtagwo Peter Njoroge, nake baba etagwo Joseph Mwangi, ndĩ elder thĩinĩ wa district ĩmwe ĩ parish ya PCA Thika Town Parish, ĩtagwo Mugumo-inĩ West. Na nĩngenagĩra Mwathani nĩ kũhe kĩheo kĩu gĩa gwĩtanio nake, akathura, akanyamũra, akandua ndungata yake heanage ndeto ciake. Nĩ ndĩ mũthuri, nĩ ndĩ mũtumia ũinaga kwaya, na nĩ wa disciple, na twĩna thayũ. Nĩ ndĩ ciana, ndĩ mũirĩtu wĩna ciana injĩtaga guka, nĩ ndĩ mũirĩtu ũngĩ wĩ kũraihu bũrũri wa Canada kuma 2021. Nĩtũikaraga na maitũ, Elda nĩ moĩ nĩ macerete gwitũ, koguo gwakwa tũkoragwo tũrĩ ana, na Ngai nĩ atuĩkĩte wega. Tũrenda kwaria ndeto
ciĩgiĩ kũriũkio kwa Mwathani Jesu Kristo, the resurrection of our Lord Jesus. Nĩ nyuma gũkũ thaa 3 ndathiĩ vestry, ndekĩra YouTube, ndathikĩrĩria mũhunjia ũrĩa ahunjirie na ndakena, tondũ ekwaragia ũhoro wa kũriũka kwa Mwathani na kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro. Ũguo nĩguo ekũhunjagia, na niĩ Ngai arandeithirie ndĩraharĩria kĩhunjio kĩretwo kũriũka kwa Mwathani na kũgĩa na wĩtĩkio waku kĩũmbe, the resurrection of Jesus and a personal faith. Kũriũka kwa Mwathani na kũgĩa na wĩtĩkio waku personal, waku kĩũmbe. Na ũguo nĩguo ngũgeria Ngai andeithie ũthire ta ndagĩka 30 tũkorwo twarĩkia kũgayana kiugo. Ndĩrendaga tũthome ibuku rĩa Isaya 53 tũrĩkie, no tondũ Gĩkũyũ nĩ gĩhĩngĩcaga andũ mũno, ndĩrona twathome 1 nginya 3 nĩ tũkorwo tugĩte ũrĩa ndĩrona ũngĩtũtongoria mũno thĩinĩ wa kũgayana ndũmĩrĩri ĩno. Tondũ ona tũkĩrwo thĩinĩ wa service ya mbere kiugo kiuma gũcokia kĩĩrĩgĩrĩro, na thĩinĩ wa mũhari ũyũ wa mbere Isaia 53 kĩũria nĩkĩo kĩrorio haha, kĩrorio atĩrĩrĩ, no wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ? Who has believed our message? Nani amekubali maneno ambayo imetangazwa kwetu? Kĩu nĩkĩo kĩũria ndĩrenda twĩyũrie nĩgetha tũgĩe na wĩtĩkio witũ kĩũmbe. Na kuo guoko kwa Jehova rĩ kũguũrĩirio ũ? Nani ana ufunuo? Who has revelation? Nani ana ufunuo? Na Isaia akaria ũhoro wa ndungata ĩno wale tulikuwa BSF. Isaia tuliisoma tu juzi, inaelezea kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye ameteseka sana. Aliteseka, na maandiko hii inatuambia isipokuwa vile tunaona watu ni kama wanampenda sana sasa. Kwa siku hizi tunaweza sema kuna watu wengi wanampenda, lakini kusema ukweli nyakati zake, kama hii maandiko vile inasema, ndivyo tunaishika. Hĩndĩ ya Ngai rĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, Jesu Kristo ndarĩ wa kwendeka, Jesu Kristo ndarĩ riri, Jesu Kristo ahanaga ta kanyamũ karakũra na hau werũ-inĩ. Na niĩ nĩ njũĩ tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa nabii atĩ anabii arĩa ama, true prophets a Ngai, arĩa matongoraga ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ, gũtirĩ wa kwendeka, hakuna moja. Gũtirĩ wa kwendeka, gũtirĩ celeb, hakuna. Hizi ni nyakati za maceleb. Harĩa tũrĩ ũmũthĩ ni wakati wa maceleb, arĩa mahunjagia nginya mageciria nĩ megũtuĩka president. Githĩ tiguo? Na kama hamjui ni wakumbushe, kuna mtu alihubiri sana, alikuwa anatuambia kuna nuru giza
gizani, si ndio? Na alikuwa amevuma vizuri mpaka akasimama urais, si ndio? Hizi ni nyakati za watu kupenda maneno ya Mungu kwa visehemu. Unaipenda kwa, you don't love God in total. You love the beautiful things God gives. Turenda Ngai, na Ngai nĩ mwega na maũndũ make nĩ mega na nĩ arehaga maũndũ mega, lakini kuna changamoto sana, sababu maandiko ya Mungu inatuambia Yesu mwenyewe katika kutembea kwake katika watu hakuwa celeb. He wasn't a celebrity. Hata kama Sunday iliyopita kuna watu wengi walitumainia ya kwamba amekuja sasa kuwaokoa katika utumwa wa Kiroma. Andũ thĩinĩ wa Sunday ĩrĩa ĩngĩ megereirie mũno atĩ ũguo amahũnagia makarĩa mĩgate na magakua, ũrĩa maringagĩra ciama atĩ no oke rĩu atonye Jerusalem nao mamũikarĩrie gĩtĩ, eke kĩndũ gĩtagwo kuu, agarũre thirikari ya Roma tondũ ena hinya, githĩ tiguo? Nake akĩmera ndokĩte nĩ tondũ wa thamaki wake wa gũkũ thĩ. Alienda mbele ya Pilato akaulizwa, je, wewe ni mfalme? Akasema I'm a king. Na ufalme wako uko? Akasema hapana, mimi ni mfalme lakini yangu si hii. Katika maisha thĩinĩ wake wa mũtũrĩre, watu huwa na matumaini. People have hope, people have expectations, and sometimes iyo matumaini, maũndũ marĩa twendaga na marĩa tũkoragwo twetereire mũno, o toguo andũ aya metereire Jesu aingĩre mamũkũngũĩre athamake, na arega gwĩka ũguo rĩ, magĩkĩiganĩra gĩtagwo kĩrĩndĩ, githĩ tiguo? Gĩkĩinũka kwao mũciĩ. Nake Jesu ĩtagwo Holy Week nĩyo tũrathiaga na mbere, na kwerekeire hĩndĩ ĩtagwo Passover, kũririkana gũkũũrwo Misiri, na nĩtũrarĩ na kĩhunjio kĩega mũno mũthenya wa kana tũkĩrĩa gĩathĩ, metereire gũkũũrwo na kũririkana ũrĩa makũũrirwo kuma kwĩ ũthamaki wa Misiri. Rĩu Jesu nake nĩoka eharĩrie nĩgetha akũũre andũ kuma ũkombo wake wa mehia. No kĩrĩndĩ no kĩrĩa kĩmwe, atĩ no kĩrĩkũ? Kĩrĩndĩ no kĩrĩa kĩmwe, kĩrĩndĩ gĩa gũtukanĩrwo, kĩrĩndĩ nĩ gĩa kũrũmĩrĩra mũndũ na gĩakinya handũ gĩgeka atĩa? Gĩkamũtiganĩria. Na nĩtũrerirwo ũguo mũthenya wa Friday. Agĩgĩthiĩ akĩhingagia maũndũ marĩa me maandĩko-inĩ nginya agĩkinya mũthenya wa gũkua. Na we ndahĩtĩtie kĩ? Ũrĩa ũkĩte gwĩka. Arathiĩ atwaranĩte na maũndũ o ta maandĩko.
uria moigite. Wathoma Isaya 53 ni ukuigua maundu maria egwikwo kiumia giki mandikitwo mothe ha, mandikitwo mothe hau. Na riu tondu nimetereire kirindi gikurwo na niarega guthii uguo nake arathie kumakura ati kuma mehia-ini na matiranyita ati kirindi kiu gikiurio ni Pilato. Riu nie ni ngwenda gwika undu ni undu wa kiumia giki kianyu kinene kia Passover o ta uria uri mutugo wake. Na githe gutire muthenya turekagiriria andu a mehia manini Kenya ni kuri ni muthenya uriku turekagiriria andu a mehia manini wa mashujaa kani uriku turekagiriria andu a mehia manini na kinoguo kwari ona kou ati Pilato ni akuohorithia mundu umwe acokerere andu na agikimoria akimacongania akimoria riu ndina muoho haha ati aturite guku muno etagwo Baranaba ndina muoho ungi murarehire haha na nie ni ndimutwiritie ngona ndai na mehia. Pilato ni atwiritie akona Jesu ndai na mehia mehigie uguo aratwarwo na wandu matongoretio ni mbari ya kanitha athĩnjĩri Ngai githe tiguo na nĩo maiguaga Jesu atari mwega muno tondu ni mabinganaga nake muno na kũu matũũra-inĩ makĩra andũ rĩu rĩ nĩ hĩndĩ njega twĩrĩhĩrie githe tiguo matiakĩraga andũ maĩ atĩ nĩ kwĩrĩhĩria marerĩhĩria he Jesu no makĩririe andũ atĩrĩrĩ rekei mũheo Baranaba githe tiguo maheo na choice yake ya andu eri makiuga kaba Baranaba na makianĩrĩra ona mbunge nĩguo managĩrĩra the eighth have it nake Pilato akiuga nĩmeka atĩa manei makĩũrio nake Jesu rĩ tũmwĩke atĩa magĩkĩheo anja kwĩ ciahehanagĩrĩrwo ũguo nĩ ambuo magĩkĩanĩrĩra nĩ twĩke atĩa na agĩgĩkwo mariekire nĩgetha mbu kĩrĩndĩ nĩ gĩcagũraga na tũrerwo mũno nĩ mehia mũno gũthiĩ na kĩrĩndĩ atĩ nĩkĩ nĩ mehia gũthiĩ na kĩrĩndĩ nĩ tũrabatara wĩtĩkio witũ umĩte kĩ ngoro-inĩ nĩ tũrabatara wĩtĩkio umĩte ngoro-inĩ tondu wĩna wĩtĩkio umĩte ngoro-inĩ ũhandĩtwo maandĩko-inĩ nĩ ũrĩtiria huhũkanio ciake cia imera nĩ ũrĩtiria hĩndĩ ĩrĩa ũrĩrwo atĩrĩrĩ na ũmenye nĩho tũrorete rĩu hau nĩho tũrorete hĩndĩ ĩrĩa ũrĩrwo atĩrĩrĩ Jesu ena haha na wone andũ momoka mathiĩ naku we wambe ũrũgame ũrie atĩrĩrĩ Jesu arocoka atĩa oigire gũcoka atĩa tondũ twarwo na haha rĩ nĩ maracokera na hau kana maandĩko mareka atĩa maroiga atĩa tondu tutietereire Jesu wa gukua wa guciarwo twetereire Jesu wa gwika atia wa gucoka no andu ri andu wona wakorwo na andu utari hari urugamite ni meguguikia na ni megugukua na ni megugutwara na ni ugutwarwo ni ugutwarwo aria maandikire maandiko maya tondu witu Luka, Johana, Mathayo
nĩo maratũhe ũira wao, makoiga atĩrĩrĩ atĩ Jesũ arĩkia gũkua na agĩthikwo na akiuga atĩa, maũndũ nĩ meka atĩa, nĩ mathira. It is finished. Tũreri batĩtagwo tetelestai, arĩa marĩ kuo Friday, nĩ Kĩhuburu nĩguo Jesũ anĩrĩire, na ndaigire hanini andũ a Ngai. Jesũ Kristo ndaririe ũguo ndĩraria, ahanĩrĩire akĩgũthũka, akiuga maũndũ nĩ meka atĩa, nĩ mathira. Arĩkia gwĩka ũguo gũgĩthiĩ atĩa, agĩtuĩkana. Githĩ tiguo? Ndĩraririkanaga ngakena ngoiga atĩrĩrĩ, nũũ ũcio ũrĩ wona, nĩ mũrĩ muona mũndũ ta ũcio ũroragwo? Githĩ tiguo? No ena hinya igũrũ rĩa gĩkuũ we, oirwo akambwo oragwo. Githĩ tiguo? No e mũtharaba-inĩ ena hinya igũrũ rĩa kĩ? Rĩa gĩkuũ. Tũrerwo atĩrĩrĩ mũthenya wa Friday atĩ e mũtharaba-inĩ akĩrĩra mũndũ kĩ? Gũkorwo e ũthamaki-inĩ. Githĩ tiguo? Akĩrĩra mũndũ arĩ o hau, menake hau, agĩcoka agĩka atĩrĩrĩ, mũmenye ũguo ndĩramwĩra, akiuga atĩ maũndũ nĩ meka atĩa. Kai ndĩmwĩre, gũkua kwa mũtharaba-inĩ gũtiakuagwo mathaa merĩ kana matatũ. Korwo wambĩtwo mũthenya wa Monday, no kwangĩakuire gatatũ. Nĩ mũranyita? Gũtiakuagwo kĩ? Na ihenya. Mũnyite ũguo. Ibuku ndathomire rĩetagwo Christ Companion. Atĩ mũndũ gũthiĩ mũtharaba-inĩ egerekanie na Jesũ. Kũrĩ andũ mekaga ũguo Philippines na kũndũ kũngĩ. Na kwarĩ atĩrĩrĩ, ũngĩtwarwo mũtharaba-inĩ wekane na Jesũ rĩ, angĩkorwo wĩ mũndũ wĩna mayũ-rĩ, ũkwamba hau ũtinde nginya hwaĩ-inĩ na ũrĩcurũrio wĩ muoyo, ndũgũkua. Angĩkorwo wĩ mũndũ ta niĩ hihi, ũkwamba ũcoke ũkuĩre o hau, tondũ ndũrĩ na, kũrĩ andũ mangĩoya na igũrũ ũguo me mũtharaba-inĩ makahuhia, no arĩa angĩ nĩ aritũ, ona mohwo matihota kwĩoya na igũrũ mahuhie, megwĩkuĩra ha. Nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, Jesũ arĩ na hinya igũrũ rĩa gĩkuũ. Hĩndĩ ĩrĩa mokaga kũrora kana andũ aya twamba mambirwo thaa thita, na nĩ mendaga gũthiĩ Bathaka, koguo matingĩarekire maikare hau. Magĩkorwo andũ aya mahana atĩa. Jesũ Kristo oire mamũraka igũrũ rĩa gĩkuũ, akiuga muoyo wakwa ndeka atĩa, it is finished, akĩheana muoyo wake kwĩ Ngai, agĩkua. Koguo ndetereire andũ moke mamũrage, mamune magũrũ, meke maũndũ marĩa mangĩ mekaga andũ nĩguo mamũrage mehere, nĩ gũkua akuire na kwĩheana. Nĩ kĩama aringire kĩa Ngai, na akĩoywo na agĩgĩthiĩ gũthikwo. Na ndĩrathomaga ibuku rĩa Petero, itigũthoma hau, akoiga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa akuire rĩ, roho wake ũgĩikũrũka ũgĩthiĩ kũhunjĩria andũ a hĩndĩ ya Nuhu, arĩa maregete kũigua Nuhu agĩthiĩ kũmahunjĩria. Nĩ mwĩrĩ weherire, no roho wake wathire kĩ? Kũrĩ akuũ ũgĩthiĩ kũruta wĩra, atĩ nĩgetha matikanage ũira, makarũgamio ũndũ mbere ya Ngai hĩndĩ ya cira, tondũ nĩ agakorwo mahunjĩirie. Githĩ tiguo? Tondũ nĩ ikũrũkire kũu arute ũira. Niĩ ndiũĩ kwahunjagio atĩa, no ũguo nĩguo maandĩko maranjĩra thĩinĩ wa Petero wa mbere 3 thiĩte ũguo. Tũkoiga atĩrĩrĩ,
andũ monaga gĩkuũ nĩ mũico. Githĩ tiguo? Andũ a Ngai na nĩguo gĩkuũ kĩhanaga tarĩ kĩo mũico wa mũtũrĩre. Na gĩkuũ nĩ tũgĩtigĩrĩte mũno. Rĩo tetigĩrĩte gĩkuũ no okorwo nĩ andũ atatũ thĩinĩ wa 1,000. Tũgĩtigĩrĩte mũno. Ona akorwo nĩ tũĩ atĩ Jesũ nĩ atũrĩtie gĩkuũ na kwa ngoma na agatũhe tigiti ya ũtũũro wa tene na tene, nĩ tũgĩtigĩrĩte mũno. Na tũtikĩmenyaga ũrĩa kĩhana. Aya hĩndĩ ĩrĩa gĩokire thĩinĩ wao, mwarimũ wao agĩkua, mũnene wao agĩkua, magĩthirwo nĩ hinya, makĩagaga, magĩtuĩka andũ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Petero na acio angĩ atongoretie magĩtuĩka andũ o ũguo. Kwa mahinda manini marĩ ũguo. Thengiũ kũrĩ Ngai tondũ roho wake ndũngĩtĩkĩra wĩra wake ũthirĩre hau. Hinya wa Ngai ndũngĩtĩkĩra roho wake wĩra wake ũthire. Agĩtũma atumia atatũ mathiĩ makarore Jesũ ũrĩa ũrathikirwo kana no mamwĩkĩre ũndũ. Na nĩo moragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ muoka gũcaria ũrĩa wĩ muoyo kũrĩ arĩa mekĩte atĩa? Makuĩte. Muoka gwetha ũrĩa wĩ muoyo nĩkĩ? Kũrĩ arĩa makuĩte. Nĩ ariũkĩte ndarĩ kĩ? Na githĩ ndaramwĩraga thiĩ wĩre acio angĩ atĩ e muoyo. Ithuĩ tũrĩ etĩkia na tũtarĩ etĩkia nĩ tũkuaga ngoro hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa tũrerĩgĩrĩire atĩ nĩwe ũngĩrekire ona, nĩwe ũngĩratuĩkĩire ona, nĩwe tũngĩratũranirie nake, nĩwe ũngĩrandutire ihoru, nĩwe ũngĩranyitire mũtwe, nĩwe ũngĩrekire ũũ, eherio nĩ gĩkuũ. Tũthĩnaga mũno. Na ndiũĩ maũndũ mau Ngai arekaga mekĩke nĩkĩ. Ndiũĩ arekaga mekĩke nĩkĩ. No nĩ arekaga mekĩke. Tũrĩ mũtũrĩre ũrĩkũ ũyũ? Nĩ arekaga tuone thĩna. Ngai nĩ arekaga tũnyihĩrwo. Ngai nĩ arekaga. Akorwo ndũrĩ wanyihĩrwo, ndiũĩ, no Ngai nĩ arekaga andũ meke atĩa? Manyihĩrwo. Na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa manyihĩrwo piũ, ĩtagwo rock bottom, ũrona kĩ? Ngai akenda ũrore nakũ? Na igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa wahutia thĩ nĩ kũnyihĩrwo, Ngai akenda ũtire maitho kũrĩ we. Amwe twanaremwo nĩ gwĩka ũguo. Tuone atĩ mwĩhoko witũ ndũngiuma harĩ maũndũ kana iũndũ, umaga kwĩ Ngai. Atũthimba akona mũtumia wĩtiranĩtie na kĩ? Na kĩna. Mũthuri wĩtiranĩtie na kĩ? Na kĩndũ kĩna. Ndiũĩ kana nĩ worekaga kĩgucio kĩehere, no nĩ atũmaga tuone thĩna. Angĩkorwo Jesũ Kristo Mwathani Ngai nĩ arekire one thĩna, githĩ tiguo? Ithuĩ twĩtigagĩra thĩna nĩkĩ? Ithuĩ tũregaga thĩna nĩkĩ? Ithuĩ tũnyararaga nĩkĩ? Kũmenwo na gũcambio nĩ ũndũ wa Mwathani. Tũregaga gwĩtĩkĩra nĩkĩ? Tondũ we Ngai
aharĩrĩrie ndungata yake ya gũtũkũũra na njĩra ĩrĩkũ? Githĩ tiguo twathoma? Ithuĩ tũregaga nĩkĩ? Na nĩguo endaga. Nĩ endaga tũhananio na mũriũ ũcio wekĩrirwo riri ariũka, no ithuĩ nĩ tũkararagia mũno. Ithuĩ tũtiendaga, na hau nĩho tũranagĩrwo naũ na Ngai. Nĩ tũranagwo na Ngai piũ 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 piũ. Hĩndĩ ĩrĩa wona wahatĩrĩrio gakona-inĩ ũkaigua mĩgambo yũkaga mĩingĩ, no mũgambo ũrĩa ũngĩgũteithia ona ũgakorwo wehereirie matũ rĩngĩ na kabanga angĩtũteithia, twatindĩkĩrĩrio piũ tũririkane tũrĩ a Ngai, tũtigathiĩ kũrora ũteithio ũngĩ ona ũrĩkũ. Andũ arĩa Ngai tũrathomaga ũhoro wao, andũ a Isiraeli, andũ makũrĩtwo na hinya, mahetwo maĩ kuma ihiga-inĩ, mahetwo irio me werũ-inĩ mĩaka 40, makuĩtwo nĩ Ngai ta ciana. Ngai amakaga o ta ũrĩa makaga nĩ ithuĩ. Amakaga nĩ o ta ũrĩa makaga nĩkĩ? Nĩ ithuĩ. Akoria, nĩkĩ ndĩmwĩkĩte? Nĩ atĩ itamuonetie? Tondũ mũrariganĩrwo nĩ niĩ. Ngĩmũhe maathani ma kũrũmĩrĩra, ngĩmũringĩra ciama, ngĩmũkua, ngĩmũrehe bũrũri mwega. No rĩu nĩ mũreka atĩa? Nĩ mũrona andũ angĩ tarĩ wega, nĩ mũrathiĩ gwetha Baali, nĩ mũrathiĩ gwĩtukania. Tunataka kuwa kama wale, tunataka kukubaliwa na wale, tunataka kutoonekana sisi ni tofauti, tunataka kublend. Turenda gwĩtĩkĩrĩka, turenda gũkorwo tũhanaine nao, ona tũtikwenda Ngai etĩe na ithuĩ. Aca, noguo tiguo Ngai endaga. Ngai endaga andũ ake marũgame na ũrĩa mathĩte, mathiĩ na ũrĩa endaga, maikare ta ũrĩa endaga. Ithuĩ tũremagwo nĩkĩ? Kwĩheana kũrĩ we. Kũrega, ndĩrathomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero rĩu rĩa kuga nĩ ahunjirie, rĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ maregaga gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire. Andũ nĩ maregaga maũndũ marĩa marona ti ma ũngai. No nĩ tũracoka na thutha. Nganagĩrwo ngano cia andũ angĩ me handũ hangĩ, ngerwo atĩ mathiaga wona mathiĩ pate cia Ngai, mathiĩ ũhiki, mathiĩ ũthoni, ũrĩa tũreragwo nĩ mũhunjia haha, atĩ nĩ macokaga makaruta mbũthũ ĩngĩ na hau, ya ngwatanĩre we wengĩ, na mekũnyua makĩaragia ũũru, atĩ ona ĩno twĩkũnyua na tũkanyua ĩyo ya Sunday. O andũ a Ngai tu matonyaga na mũrango ta ũrĩa. Tũremagwo nĩkĩ? Kũrũgama na ũira wa mũndũ binafsi, uge atĩrĩrĩ, niĩ ta Joshua na nyũmba yakwa tũgũtũrĩra ũ? Tũgũtũrĩra Ngai. Tũremagwo nĩkĩ? Tondũ ũguo nĩguo Ngai akenagio nĩguo. Ndĩrathomirie atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa mahonokirio hĩndĩ ya ndũhu matiarĩ aingĩ. One family, kĩhunjio kĩa mĩaka 120 kĩahonokirie andũ aigana? Anini mũno. 120 years kĩahunjirie andũ ana. Okorwo nĩ tweciragia atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa twekaga maũndũ gũkũ, atĩ nĩguo Ngai ekaga atĩa? Ekagĩra raiti.
kaba Ngai angĩgĩkĩra raiti twĩkĩte ũrĩa gwĩkĩte atĩa twĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire ekĩre raiti tu tondũ tũreka ũrĩa kwagĩrĩire tũrabatithia wĩrirĩte tũrahe gĩathĩ mũndũ ũherete mehia na agatuĩka thũ ya mehia ĩtiguo kaba Ngai angĩkĩra raiti maũndũ maitũ tondũ nĩ nguona ngona gacĩra karĩa atangathaga atĩ nĩ gaceke ka muoyo-inĩ nĩ makahota gũkorwo gaceke mũno mũno hata gũkorwo gaceke mũno na tũkorwo tũrĩ aingĩ tũreciria twĩ njĩra-inĩ ĩyo ole wangu kaba Ngai angĩnyenda andeithie kũigua mũrĩithi ũrĩa mwega andeithie kũmũtegagĩra gũtũ ta mũrĩithi ũrĩa mwega nĩgetha akanjĩraga atĩrĩrĩ mwana wakwa ti hau tigana nacio ndĩ nawe njĩra nĩ ĩrĩkũ tondũ thĩinĩ wa ũingĩ wa andũ mwahota gũthiĩ irima na nũ ũkorio na maandĩko nĩ meku atĩa nĩ me haha wĩthomere Ngai akũhe roho wake agũtaũrĩre ũrũmĩrĩre waga gwĩka ũguo rĩu cira wa Ngai nĩ waku nake ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa marũaga na ũhoro wa ũkristo ndanaria na amwe ta arĩa metagwo ithĩramu na angĩkorwo kũrĩ andũ ũndũ matendaga kũigua atĩ nĩ wahanĩkire nĩ atĩ Jesũ nĩ ekire atĩa nĩ ariũkire na mwĩrĩ matiendaga kuuga ũguo na gwĩtĩkia ũguo moigaga athire akĩringĩka agĩcoka agĩũkĩra agĩthiĩ agĩtũũra akĩhikia mũndũ ũngĩ agagĩka atĩa matiendaga gwĩtĩkia ũhoro wa kũriũka kwa Jesũ na mwĩrĩ matiendaga ona andũ arĩa othe marũĩte na ũhonokio ona arĩa mahũraga atũmwo mahũraga kiugo kĩmwe tu mũrahari ũhoro wa Jesũ ũrĩkũ ũcio tũrathikire na nĩ maheanĩte mbeca ũira ũrutwo wa maheni mũrahari ũhoro wa Jesũ ũcio no nake Ngai agathiĩ ekĩrĩte ũira atĩ Jesũ e muoyo koguo nĩ haku we na niĩ tũtuĩrie Jesũ ũcio wĩ muoyo tũmũrũmĩrĩre twethere Jesũ ũcio wĩ muoyo twĩke atĩa tondũ nĩ agatũhe muoyo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkaheo nĩ mũndũ ũngĩ Jesũ nĩ agatũhe muoyo na atũrĩhe menyarirĩko ũrĩa ũnyarirĩkĩte nĩ tondũ wake tondũ arĩa me mbere kana nĩ Stefano kana nĩ Paulo nĩ monete Jesũ na ririkĩ na makamwĩhoka niĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ Ngai atũhe revelation kana kĩoneki gĩa atĩ Jesũ ũcio wĩ muoyo no tutwarane nake tunaweza tembea na yeye anaweza akatupeleka safari hii ya maisha ni gumu iko na challenge lakini anaweza kutupeleka nigetha tutigatũre mũtũrĩre wa tũhũ tunaweza ishi maisha ya bure ũrwo nĩ mathĩ maingĩ na ũrwo nĩ muoyo wake wa tene na tene tondũ nĩ wega ũkorwo ũtarĩ fugufugu hiyo Yohana akaambiwa hiyo haitakuwa mahali be serious tuweka mũndũ ũtuĩte matua mega ndĩ wa Jesũ rĩu ndĩ wa Jesũ wake kũna
nake nĩ wakwa kũna ndirĩ njiriri ngoro-inĩ rĩu tũrĩ ũmwe Jesũ na niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ atĩrĩ ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe ndiũĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ũguo ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe. Tuombe. Mwathani, ũguo nĩguo tũkũhoya tũtuĩke andũ irimũ kũrĩ maũndũ marĩa me mũhuro wa riũa matũthiũrũrũkĩirie mangĩtũruta wega-inĩ waku, no tũtuĩke andũ a gũkũmatha Jesũ. Kaba twĩtwo irimũ, kaba twĩtwo andũ na maũndũ na iũndũ, kaba twĩkwo ũru nĩ tondũ tũrĩ aku. Tũhe wĩtĩkio ũrĩa ũngĩtũma Mwathani ona harĩa he nduma hakagĩaga ũtheri tondũ twĩho. Thengiũ nĩ tondũ ũguo no wĩke o tondũ ithuĩ tũrĩ aku, na wĩra wa Roho Mũtheru ti mũthiru wa gũtuonia ũrĩa tũngĩthiĩ na ũrĩa tũngĩikara na ũrĩa tũngĩkaga nĩgetha tũikare tũrĩ aku wiki. Ndĩrahoya tũrĩ Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Nĩ wega Eroda, nĩ ũndũ nĩ watũmenyithia atĩ Jesũ arakuire nĩ ũndũ wa mũndũ, personal faith, atĩ arakuire nĩguo we wĩmenye na ũmũmenye wega. Mwathani agocwo. Ũguo mahinda maya akuĩte na akariũka, wĩtĩkĩre ariũke ngoro-inĩ yaku na ũmũmenye wega hatarĩ nganja. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ gwĩta Elder Jane nĩ ũndũ wa mũhothi. Mwathani agocwo. Ndetwo Elder Jane, ndetagwo Jane wa Kariũki na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ Mwathani. Ngwenda twĩke ũndũ wa naiharaka. Andũ arĩa mena tithe please, tũkambia na arĩa mena tithe moke haha nĩgetha tũneane indo citũ. Angĩkorwo nĩ ũrahothete na pay bill within the week, kana wĩna bahasha, kana wĩna kĩrĩa ũraheana, tũke haha tũrĩa tũmenyerete nĩgetha tũneane indo citũ kũrĩ Ngai. No twĩke ũguo na ihenya nĩgetha tũthare mathaa. Nĩ wega kũhingia ũrĩa Ngai atũrutĩte nĩgetha tũhote gũtwarana nake toguo tũrarutwo. Mũndũ ũngĩhota gũturia maru no wega, na ũrĩa ũtakũhota tirĩ na mũhingo. Nĩ tũkwenda kũgatha rĩĩtwa rĩaku Ngai na gũkumia mũno mũno Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai witũ na no ũrathiĩ ũgĩtũririkanagia wĩ hamwe na ithuĩ na ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga kana ũtũtiganĩrie, na nĩ ũgathiĩ ũgĩtũrutaga ũhoro wa kũgĩa na gũgwĩtĩkia na makĩria gwĩtĩkia kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo. Na rĩu kiugo gĩaku Mwathani kĩratwatha ũhoro wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa kĩrĩa Mwathani watũhe nĩgetha gĩgacoka wĩra-inĩ waku, nĩgetha wĩra waku Mwathani ũthiĩ na mbere. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku Mwathani ũcihete na igacoka Mwathani ikaonanio ikwenda kũhingia watho wa kiugo gĩaku. Twahoya irathimo ciaku Mwathani iria itarĩ kĩhana itarĩ maithori ithiĩ na mbere na kũmarũmĩrĩra. Twahoya Mwathani ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte atĩ nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ, Ithe witũ thiĩ na mbere na kũhingũra ndirica cia igũrũ na kũmahingũrĩra mĩrango. Ona
ona guthi na mbere na kurathima mawĩra ma moko mao nigetha ona kĩrĩa gĩatia Mwathani ũmehererie memenyi nigetha gĩtuĩke gĩa kũguna Ngai witũ ona gĩa gũtheremia mĩtũrĩre yao. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmwe wao nigetha Ngai witũ thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka maũndũ mega na ma ũtugi. Wĩgocithie igũrũ rĩa ũmwe witũ nĩ twagũthaitha tondũ twahoya ũguo nĩ tondũ wa Jesũ Mwathani ona Mũhonokia witũ. Amen. Tũgwĩkĩra harĩa twĩkĩraga. Njoke njĩre deacons moke nigetha tũheane indo icio ingĩ ũrĩa twathĩtwo tũtikae gũka nyũmba ya Ngai moko matheri. I request the deacons to come forth so that we may finish up what we are doing. Deacons, please. By faith, tugoka nigetha turehe indo citũ. Praise and worship, you can give us a chorus. Tukugocage na njĩra ĩmwe ya ũkũgoca nĩ gũkũrehere indo iria ũtũhete nigetha ũgoci na riri na gĩtĩo cithi na mbere gũtherema na andũ aingĩ mathiĩ na mbere na gũkũmenya nĩ tondũ wa wĩra waku. Rĩu Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwendithirie na watũhotithia gũka nyũmba-inĩ yaku. Rĩu ningĩ ona kũrehe indo imwe citũ nigetha wĩra waku Mwathani ndũkae kwaga gũthiĩ na mbere. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwendithia na gũtũhotithia gwĩka ũguo. Twakĩrwo thiĩ na mbere na gũtũrathima, ũtũramirie mĩhaka Ithe witũ wa matu-inĩ, tũteme njĩra kũu kũroneka gũtarĩ na njĩra Mwathani, ũtũhingũrĩre mĩrango Ngai wa matu-inĩ na makĩria ũtũhe ũũgĩ tondũ nĩwe ũheanaga ũũgĩ wa gũcaria indo. Twacirathimithia nigetha nacio irute wĩra waku nigetha andũ aingĩ moke kũrĩ we toguo ũratũririkania tũthiĩ thĩ yothe tũkĩhunjagia ngumo yaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa o mũndũ atambũrũkia guoko gwake Mwathani. Arĩa matarĩ Mwathani tondũ wa itũmi itiganĩte twahoya nao Mwathani ũmaririe na njĩra yaku ya mwanya, ũmahe wĩra wa kũruta. Arĩa matarĩ na mawĩra ma kũruta thiĩ na mbere na kũmatheremia nigetha Mwathani monage gĩa gũkũrehere thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa na tũkĩririkana atĩ Mwathani rĩu nĩ tũkumagara, twaria kumagara tumararia hamwe nawe. Thakame yaku we waitire mũtharaba-inĩ thiĩ na mbere na gũtwarĩria tondũ nĩ aragia na ĩkaria maũndũ mega. Twarĩrie Mwathani kũhonokania, twarĩrie Mwathani gũkũũrwo, twarĩrie Mwathani gũgũcokerera, twarĩrie Mwathani gũkũmenya in a personal level mũndũ rita rĩake. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩu tũkiumagania hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe megwĩkĩka, ngumo na ũgoci na riri na gĩtĩo ona gwĩkĩrĩrwo ciothe nĩ igũgũcokerera na ithuĩ ũtũhe kĩrathimo. Nĩ tondũ twahoya ũguo nĩ tondũ wa Jesũ Mwathani ona Mũhonokia witũ. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na endani waku Ngai na ya ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen.
Mwathani agocwo. Twakinya mwico wa githomo kia muthenya wa umuthi, ngumwendithĩria kiumia kiega ona guthie na mbere. Nie ngumutongoragia njĩtagwo Macio Wanjikũ wa Mbiria, na Jesu nĩ mũhonokia na mwathani ngoro-inĩ yakwa. Rathimwo-inĩ Ngai na amũhe ihinda rĩega. Amen. Ndarĩ ngũria praise and worship matũtongorie tũgĩcokia Bible verse 3. Niturugamei. Chenye chako tumaini sina ila damu yako mkombozi. Chako tumaini sina ila damu yake Yesu, nami sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Chini ya kisha Mwokozi atanitosha.